Chibo ki aga yi togo ya go yo. Dei lo ada buri. Le go do maka mhari e ko le ida to. Gusa jeteketi atedege onera wega wa Jehova. De pro di wa ya wa moyo. Igere ko hoteka. Eterera o Jehova. Ya na hinya na we obere goro. Eni, no yeterere Jehova. Ne to go shokere ya gaba mwadani o le gero shidi romode to de no ne ta de kwa gere ile tu korwo ho na te mo ya ile yo ne ga na to ka nyumba ile aku tu e diri kanie we ga wa aku u le ga mo ike i koro ya mo to le ya mwadani to tu raga na no me ya tu mbaga tu a ge kwa ta diro na ale. Maroki aka hado de nwa gara shito na mitolera ile ito. Nega da tuete kire kia wega. Gata gata ite kari mbaga li lori ito na shoke lori ito. Ona siko jisi ya maudu wala mwaza ni ututa ila kia tumeke. Nega da tumeke tole ale ugeda. Tuko goshi die. Na mwaza ni utuira dimira ya mwaza utuira dimira. Na utuara hamwe na ito. Deu, ari aga itue, na makeria ki ari aki wogi aku, na ari amatu dikere ije, nega da ito tue ke akura ari mo iduote, yo de tua hoa ade wa Kristo Jesu, osi o mwadani na mwono kia wagoro shito. Amen. Mwadani ya roho oso, jokira ke kari nege kede mwono ku, na menyete wega wake no guo ungijigana to twa mundu na thoguo tugwikara tukiugaga na gutugitarageria ni wega o hingo twaheo muthenya na twaheo mathaa na twahota gwika maundu meri matatu tukamenya ati ti hinya witu no ni wega wa Ngai tu tondu ni gukinyite hindi tukaga ngumo ya mbeca iria mundu enacio ona tukaga ngumo ya migunda iria mundu enayo ona tukaga ngumo ya maundu manene maria mekuo na maria meciragio tondu riu andu ni undu aigananite na magetiganira na gukagia na thina na gukaikara uria gutaikaraga ndembi ya kigo giakwa ni ati makumbi maria mokaga matituraga storms don't last forever makumbi ni mokaga na makahurukania na tukarira na tugathaira na tukaigua kiha no ni gukinyaga hindi ni undu wa mwathani magathira na nikio mwathani wa thaburi augire ciugo icio na ni ndaiguikindeithia muno thiini wa ngoro yakwa ati gutangitikitie ati ningionera nii nawe wega wa Jehova ndi vururi wa aria me muoyo tondu ti vururi wa aria makuite ingiri kuhoteka na mwathani agagitulingiriria ati tweterere Jehova na tugie na hinya na twiyumiririe ngoro eni no tugieterere Jehova ucio ni tukoretwo na maundu maingi maria makoretwo tugitariririo na tugitangathirwo ni tondu wa thiini wa bururi witu na uhoro ucio ugagikorwo ni Kenya yothe na riu ti Kenya yothe ni bururi wothe koguo ni tumenyete uria kuretwo kuria kungi na uria kuretwo guku tondu ithuothe ni tuhutitio na thiino ni ya Ngai tondu ti ya mundu tukerwo twithambe tondu o muthenya o muthenya uhoro wa gwithamba urathiuta maita maingi muno tondu ukiuga ameni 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 uria ukiuga Jesu ni mwathani Jesu ni mwathani
mwathani tugakirwo twithambe ndagĩka cigana ona wĩkonyore ndagĩka iria ingĩ twĩkĩre mask na tũige distance maũndũ macio nĩmo marekĩrĩrwo mũno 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 na mask rĩ nĩ ũkuona andũ angĩ matigĩkĩrĩte na nĩ maraga bata wayo ona niĩ nĩ ndĩrauaga rĩmwe nĩ rahinyĩrĩria mũndũ ũkaigua ta ũrahuhia wega no tondũ warigĩrĩria atĩrĩrĩ twĩkĩre mask tondũ mask nĩ njega gũkĩra mbei then nĩ nyamũ ĩrĩa mũndũ athiaga thibitarĩ ũgekĩrwo nĩgetha ĩgũteithie kũhuhia na nĩ iratuĩka ona nĩ ciagĩte itirĩ kuo itirĩ nakuo kwa ũingĩ koguo wekĩra mask rĩ ĩkĩrĩ beta gũkĩra gũthiĩ ũgacarĩrio veni ya kũhota kwĩhuhĩra kwĩhuhĩria tũkerwo atĩrĩrĩ ikara mũciĩ no nĩ tũkũigua gũikara mũciĩ atĩ nĩ kũhoeku kwĩna thĩna na nĩ gwaku ndũkũigagĩra kuo no nĩ wega gũikara mũciĩ gũkĩra gũthiĩ ICU ndathekagia mũndũ ũngĩ rũgano rwakĩrĩho na nĩ rũgano rwa true ti ũhoro wa fiction stories agĩtwara mũtumia wake thibitarĩ agakani o ũrĩa mũndũ aiguaga ndaraigua wega nĩ arenda njĩka no agakani rĩu ndũngĩingĩra mũrango ona ũmwe ũtathimĩtwo ũrugarĩ na rĩrĩa mũtumia ũcio agĩthimirwo ũrugarĩ ũgĩkorwo igũrũ mũno akĩorwo ta ngimanyũ ategeretio rĩu mũthuri ũyũ akĩhũrĩrwo agĩcaria pakingi araigua mũtumia nĩ oimwo na nĩ aingĩrire thibitarĩ nake akĩũra na akĩũra na nĩkwĩrĩ ndaigua atĩ ingĩenda kwĩĩkĩra gatagatĩ-inĩ no ũre tondũ rĩrĩ mwarũ kana mũndũ agĩthiĩ na magũrũ na mũkĩaragia na nĩ atuĩka nĩ ũyũ ta ngimanyũ ona agĩthikorwo ta ngimanyũ nĩ tu wambe wĩcirie akĩmũtiga no nĩ agĩcokire agĩgĩtwo na agĩthiĩ rĩu ũkona kwĩna confusion ya maũndũ tondũ ti kwega ona niĩ no ndatwarire mũirĩtu wakwa kuo akĩnjĩra ndĩmweterere no ndĩ ngari-inĩ ngĩigua nĩ gũkĩenda gũthiĩ washroom na gakandi gũtirĩ cioro cia nja no nginya wambe ũingĩrĩre thĩinĩ na nĩ ndĩrona nĩkĩo kĩrĩa no ngĩrwo ndingĩingĩra itambĩte kũigĩrĩrwo kanyamũ ke hau rĩu ngĩambĩrĩria kũinaine nĩ kĩ aya no no nginya ngĩekire atĩa ndagĩte thimũ rĩngĩ kĩrwo ĩĩ ũko sawa ndathiĩ ndauma-rĩ ndaũrĩire mũirĩtu ngĩmwĩra warĩkia ũhũrĩre no gũkũ ndigũika gũkũ ndigũikara tondũ kwĩna masharti maingĩ yo rugarĩ ũngĩkĩhaica ningĩ ũigue nĩ woyo ta ngimahiũ mwathani atũteithie tondũ nĩkĩo kiugo kĩa ngai kĩratũririkania tiga gusa twĩtĩkĩtie atĩ nĩ tũkeyonera wega wa jehova twĩ bũrũri warĩa wee me muoyo no tũhoteke na kwaria ma no tũhoteke na nĩkĩo kanitha witũ wa ngirikani wa thĩ yothe wĩ mũtaratara mũkari mũno ona rĩu mũtungatĩri witũ no aũtwarithia atĩ hĩndĩ yothe service ĩrekwo nĩ kaba waga gwĩka ũndũ ũngĩ no tuge ihoya rĩa mwathani na tuge maũndũ marĩa twĩtĩkĩtie tondũ mũkristiano mwega nĩ ũrĩa wĩ maũndũ marĩa etĩkĩtie nĩguo tugaga wĩtĩkio wa tũmwe na tũkauga ihoya rĩa mwathani ũhoro ũcio wĩkũrĩka ona kũngĩaga gwĩkwo ũndũ thĩ ũndũ ũngĩ
service etuekaga nere ne gite wega na dekio mwadeki wa gaburi augire uko gusajetiketie gusawetiketie gusatuetiketie tondu nikio tukire tugwatani tondu nitarai horo wa COVID-19 na tukamigweta muno ri na rimwe ona nie ndiranogia ri no iguthira na iguthira ni tondu wa kurumirira maundu maria tureerwo tondu ngai agiuka no arari gwitiini ona riu kuhana uguo no aikarite ho na ni uyu uria kuriikara thutha uyu tugakirwo tondu ni turaringiriria muno ni thirikari o ruciini othe thaa ithirire twithambe moko na ni mwega ni akundirikanagia ruciini rwa umuthi atiriri ona ngoro ciitu ri twitikire gucithambia twitikire andu aitu gucithambia nigetha ngoro ciitu itheri ndirathira haria Naivas ino turakihingurirwo nene haria mountain riu ona mask ici ri ona kiria well our young people ona old people ri aria mariaga rangi kwihaka rangi ona wehaka rangi hatiri mundu ukuona hatiri mundu urakwa ndimaya because it is now not valid onaga no kumenya turathimanirira matharia haria tondu kiingira kiria no nginya withambe moko coke wethagaaiwanguo ndiramumenya na turugamanite na akihana ni mundu tuyaine akinjira kari we ngimurai tondu riu tugethambire nginya moko ni manyokire korwo niguo tuthambagia ngoro citu niguo ndiraririkanaga ciathera na ciathera twaga gukua uru ona umwe tukorwo turi andu ega na nie COVID-19 ri yukite na gitumi kuri undu mwathani araria riria kindu giki giukire na gikigagaia ri mama yangu ule mzee sana akiwa in the village alinipigia simu na si ati alikuwa ananiambia ati ananja ama nimtumie pesa. Alinipigia kuniambia mama Njoki, tondu nijui ni uhoyaga ri ndakuhurira nguririkanie muhoe tondu ngai ndakenete ni ithuĩ nitwitukanitie. And sometimes I could not understand. This old mama is calling me and she's the foundation of my faith. Niwe muthingi wa uhonokio wakwa tondu ni mundu werumitie wega na kiugo kia Ngai na kanitha. Ona muthenya uria nindaiguire akiuga no ende kambi ino ithiathie na ndirenda kumenya niki ni tondu andu aria maumagaraga kunyua ri riu ni magite gwa gwika atia gwa guthii maratindo magiterereka kuu tondu irabu ni ciagikire atia ni ciahingirwo agakiuga githii na mbere. Mama yangu ni mzingi wangu wa wokovu na riria ekwaria ciugo cia muthemba ucio nigwiciria muno niithi ni ndimuhuragira no hindi iyo akiigua atiriri niekuhura nigetha uge atiriri nitu kuri undu tuhitiirie Ngai na nitukubatara kuhoya tugakirwo tuige social distance niturerwo uguo ona kiugo kia Ngai ri gigatwira tuige social distance kuri mehia na kuri ngoma
ya maudu maria matukoraga nigetha twitikirike wega tukerwo tutigathie kundu kuria kwina crowds ona kimuya ngaihi githero githera kuririkania atĩ twakoithi guthiĩ kundu crowded na maudu ma hatred na maudu ma matangĩtũteithia onamo twĩgirĩrĩrie tonoguo tũkĩragwo tũhumbĩre meciria maitũ nĩgetha matigatuĩka infected meciria tondũ nĩũkũheo maũndũ maingĩ no ũngĩmahumbĩra na wega wa Ngai nĩũrĩhotaga kwaga gũcinici maũndũ matagũgũteithia na nĩ mamehia tũkerwo tũtika shake tũtikageithanie na nĩ ndĩrarigwo tondũ ngeithici nĩ kuga nĩ irĩkĩthira tondũ tũngĩgacoka kũmenyera ningĩ no tũkuoya ihinda ona kiugo kĩa Ngai gĩkauga atĩrĩrĩ tũtikageithanie mehia-inĩ mategũtũteithia na matarĩ na bata thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ witũ tondũ rĩmwe nĩ tũgaithanagia tũkerana Bwana acithue no ũguo tiguo ngoro-inĩ citũ gũtariĩ kũngĩrorwo nĩ kaba tikarĩ o ũguo tũrakĩrwo tũtikageithanie nĩ ũndũ wa mũrimũ ũyũ rĩ ona kũgaithania tũtikageithanie no hinga ona kũhagirĩ to hug na kiugo kĩa Ngai na wendo mwega na teaching ĩkũgocithia rĩtwa rĩake na nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio rĩ nĩ tũkumbũra ũira wa Mwathani Jesũ na tuge nĩ atũhonoketie na nĩ agũtũtũria nĩ tondũ wa Ngai sanitize nĩ tũraririkanio mũno thĩinĩ wa thĩ yothe nakĩo kiugo kĩa Ngai gĩkauga atĩrĩrĩ tũ sanitize mũtũrĩre witũ na kiugo kĩa Ngai na nĩ tũrerwo mũno atĩ ona wekĩra sanitize ĩno atĩ wĩkĩre guoko-rĩ ti wĩhake ta thabuni ĩrĩ ũndũ ĩrathuguo na kamũtugo ũgathuguo biũ nginya moko mome atĩ nĩgetha ĩtuĩke nĩ yaingĩra na wĩra ũyũ ndũgũkĩrutwo o ũguo atĩ ũthiĩ mũberethi-inĩ ũthambĩte umĩte wambie ũthugue kĩrĩa na maĩ no ũthugue ciara-inĩ wega na tũtirakĩrwo magũrũ no nĩ moko tũcugue vizuri ndiũkamue noguo naguo kiugo kĩa Ngai it is not an easy thing at you just walk on it na useme imekuwa yani to be a good Christian you pass through difficulties through hard work by the end of a good solution ũngĩhe ũngĩũria mũndũ ũtũrĩte kiugo-inĩ kĩa Ngai wega erũmĩtie akũherũgano kũrĩa ahungurĩte akĩambataga agĩikũrũkaga no nĩ tondũ wa kwĩyũmia ũguo tũrerwo twĩthambe na ti tũthambe tumĩte no nĩ gwĩthamba ũgakumutha ciara-inĩ thĩinĩ ona harĩ mũndũ ũngĩ ũraugire atĩ ona ihoho ici cio hiki nĩ tũgũtiga mũciĩ atĩ tondũ ĩngĩnyitanga mũrimũ rĩu ũkona ona kanitha nĩ ĩrenda kweherio na no ithuĩ rĩu mwathani agĩtũteithie nĩgetha twĩmenyerere twĩte mwathani na tũ boost ũhoro wa wĩtĩkio witũ nĩgetha wega wa Ngai ũtũigane na nokĩo mwandĩki ũcio atũririkania wega atĩ gũca twĩtĩkĩtie nĩ tũkeyonera wega wa Jehova tũrĩ bũrũri wa arĩa me muoyo tũngĩrĩ kũhoteka.
maundu matatu ngirikia. Wa mbere ni wega hindi ino twina ihinda ini riri tondu ni ria kumaniriria na kunyitanirira na kuigua ni tukwaprintana tugie na sense of humor. A sense of humor ni gutuma ona kuria hihi mundu ekugwite ri akaigua ni akwenda guka atia gukira na guthii na mbere ona waigua ni gukua no tugagikua ri no tutigukua riu na mutungatiri witu ni akoretwo akihoya muno na akahoya ni tondu wa kanitha uyu akahoya ni tondu wa kristiano aitu aria me mesi akamahoera na akauga tutigukua ni tugutura muoyo nigetha tukionera wega wa Jehova turi bururi uyu twi muoyo. Our vicar is a very prayerful person. Akorwo kuri undu endete na ni ndimutwiritie muno ni kuhoya na agatuhoera ati ithue na bamire citu na kanitha witu tutikuhutio ni murimu uriku uyu na githe matiti mahoya mega tukera Ngai ni wega ni undu wa hau atukinyitie tugie na sense of humor. Ndirarugamite meteira fara igakorwo ni ndicomokete siwa riu ni harandunga muno na ni kwaurire muno ni ndirakiuga atiriri ii riu haha andu mararanga to giko giki nakio ngiarangira atiriri ona riu haha korwo na ndingiuka you know a sense of humor ndigetha muturire uthie na mbere. Wa keri tuige witikio witu wega tuige witikio thiini wa ngoro citu ati Mwathani e hamwe na ithuĩ na ni agukorwo ari hamwe na ithuĩ ihinda-ini riri iritu na ni agutura hamwe na ithuĩ ona riria korwo ndigathira tondu ni guthira ndigutura koretwo tukirwo ni andu akorwo kwari maundu ta maya mokaga na no matoko kuri aria magikuire na kuri aria mahonokire twitikie na tuige witikio ucio wega thiini wa ngoro-ini citu naguo wagatatu ri tu recognize maundu maria mena bata thiini wa muturire-ini witu maundu maria mena bata thiini wa muturire-ini witu rimwe ni twagaga ku recognize tundu tunini na maundu manene na toguo mutungatiri riria ekuhunjagia agwetire mwaka mugima uthire gutari na undu wikite ni wagirirwo ni gwitwara kamucemanio wire Ngai aguteithie ni atia na no wagie undu munene ungika nducenjie murango ugikorwo murango urahingukaga na guku ri ndũhingũke na gũkũ kũngĩ githĩ twageka kaũndũ mwaka ũcio na mũndũ oka nĩ ekuona kũrĩ ũndũ ũreka ũkagocithia Ngai na maũndũ maingĩ tũ recognize maũndũ marĩa mena bata mũtũrĩre-inĩ ũyũ witũ na nĩ thĩinĩ wa bamĩrĩ citũ thĩinĩ wa kanitha wa Ngai kũrĩ arata aitũ kũrĩ andũ arĩa twĩtainwo nao nĩgetha wega wa Ngai utuigane na nigetha tuigue ni tukuiganana ni tugutiana ni tugukana maundu mega tondu to fashion ni ihinda-ini riri ni gutiri na fashion ona ungikira kiratu kiega kiaga kuoneka na toguo kugite ona njuiri njega yaga kuoneka tondu wacandura igutinda gikugia gikugia na no mugutinda ugithamba na gwithamba guku ni gutunogirie na no muhaka twike uguo Mwathani agituteithie na turirikane gusa twitikitie ati ni tukeonera wega wa Jehova turi ni bururi wa aria me muoyo tungiri kuhoteka no tutikuhoteka tondu Mwathani araturirikania tweterere o Jehova na tutigeterere mundu ungi tugie na hinya na
na tuyumiririe ngoro ĩni tweterere jehova thĩinĩ wa rĩtwa rĩa ngai ithe witũ na rĩa mũriũ na rĩa roho mũtheru.